Kihanya. Nĩngũgeithia aciari akwa me kũrĩa mwena wa Kagono. Tumia wakwa na ciana mageithĩke marĩ kũrĩa Gĩthũrai 44. Ngeithia family yakwa na mũthuri wakwa wĩ Qatar Doha. Ngeithi Gĩkũyũ-inĩ nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrũmwe na nĩkĩo gũkũ gwa ceceni ya Ithaga TV arĩ thome wa Mũgĩkũyũ tũkũhete mweke mwega na ũrĩa we ũtangĩona kũngĩ wa kũnyitanĩra na arata o ũndũ ũmwe na family. Nĩndageithia my mom kũrĩa Kĩrĩnyaga. Njoke ngeithia kairĩtu gakwa getagwo Natasha Wanjirũ ndĩkere baba wao nĩ akendete mũno. Na njĩra ya kũmatũmĩra ngeithi na mũno makĩria arĩa marĩ diaspora thĩinĩ wa mwago ũtangĩtigithia tabarĩra-inĩ itũ ya Ndia Kihanya. Ngũcoka kwenda kũgeithia mũthuri gwĩtwo Peter Waiganjo wa Maina kũrĩa Dubai. ciana ciakwa i South Africa. Mũrũ wa maitũ ũrĩa wĩ kũrĩa diaspora mwena wa Qatar. Nyitanagĩra na Gaturu wa Njeri agĩkũrehera mwago ũyũ o mũthĩ wa mwambĩrĩrio wa kerĩ na wa gatano kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ nginyagia thaa 7 cia mũthenya. Gũtirĩ TV ĩngĩ ũngĩrorera ũkene no tuone kuo tiga Ithaga TV.